Itwacokereria thiini wa tutaukirwo iguru ria ithabu ria nyumba itu yekene ta bururi wa Kenya. Budget ni mathabu maria mothe mekagwo thiini wa bururi muna na thiini wa mabururi ma East Africa kana Africa irathiro. Budget ithomagwo muthia wa mweri wa gatandatu. Turongororie mwaka uyu ri wa kigina wa 2021 2022 ithu twita bururi wa Kenya tukona budget eigana atia nyakana ntuko tukihota kugania besha cia kuigana cia gukorwo tukihonia budget ino. Budget iria egukorwo githomo mweri wa gatandatu ri ni amuigana wa ciringi trilioni 3 na milioni 100 thiini wa bururi wa Kenya. Ici nicio besha iria tukuhuthira kuma mweri wa gatandatu guthie nginya mwaka ucio ngi mweri orota ucio mwaka mugima. Budget yokorwo ria trilioni 3 na milioni 100 rimwe. Gicunje kinene kia budget ino ya muigana wa ciringi trilioni 3 ri gigukorwo gikioyo ni mishara. Uyu niguo mwaka uria turi wa kigina wa 2021 2022 no mwaka muhituku ri mbeca iria ciahuthikire hari urihi wa mishara ni trilioni 1.8. Uguo ni kuonania budget ya mwaka ni gicunje kinene na niyo kiringithane na mwaka muhituku wa kigina iria ikuhuthika hari kuriha mishara. Mbeca ici to mishara tu gukorwo ikiriha, mbeca ici ikuriha marihi maria mothe makorogo makihituka kana makihuthika nigetha wobici na mitatara itiganite thiini wa thirikari ciari cia county na thirikari nene ikorwo igithii na mbere. Turaria horo wa indo ta mishara, indo ta gwikira ngari maguta, kugura maratathi maria marahuthika wobici-ini, kuria kunyuogwo cai, haha no cai urokira, indo ta maratathi gwikira kana guthondeka ngari ici riria ciathuka na indo ingi iria ciothe ikoragwo ikihuthika nginya indo ta thitima na gatagati ka indo ingi ta icio. Na githungu ri ino niyo itagwo recurrent expenditure kana besha iria o mweri kana o muthia wa mwaka ni ikorwo ikihuthika undu itahotaga gucoka ringi. Gicunje kinene kia besha ici ni gikoragwo gikirutwo hari budget na nituko tukirora tondu ungikiruta besha ici ni ukiona ni gutiri kindu giatigara. Turori horo wigi uthii wa na mbere. Tukiria horo uthii wa na mbere ni mabarabara, madamu, cukuru gwa kuona kingi maundu maria mothe mahutanitie na uthii wa na mbere. Mwaka uyu turi wa kigina ri budget yo ukorwo githomo mweri wa gatandatu ni muigana wa ciringi bilioni 611 igukorwo ikihuthika. Ndika ni rona haha ni twaika ikuruka tuma hari trilioni 2 hari horo wigi urihi wa mishara na indo ingi iria ikorwo ikihuthika thiini wa thirikari nene na thirikari cia county. Uguo ni kuonania budget ino igukorwo na gicunje kinina nini gia gutabania mitatara ya uthii wa na mbere ukihanania na iria ikuhuthika hari urihi wa mishara na ucio ni thina ni gukorwo ona gwaku mucie agikorwo wina aruti wira ingi matioyaga besha makiria iria wewe nacio we no otigagirio iria nyingi nigetha uhote guthomithia ciana ciaku uhote hihi kurima mugunda waku makiria uhote kuhingura kabiashara no riu tureka mugaru noguo tukahe muruti wira ucio ukite gwaku kurimira kana guthambiria nyumba kana gukuhurira nguo ukamunengera besha nyingi gukira iria we uratigwo nacio. Mwaka muhituku wa kigina wa 2020 uyu ni mwaka wa 2019 2020 na muigana wa ciringi bilioni 641 ciahuthikire hari mitatara ya uthii wa na mbere. Uguo besha icio ni cika ikurukite ukiringithania na mwaka uyu turi wa kigina. Turore irima ria budget kana iria yukineta deficit. Mwaka wa kigina wa uyu turi wa 2022 mwaka uyu turorete na muigana wa ciringi bilioni 883 tukubatara nigetha tuihurie irima riria rigukorwo ho ria kana thiini wa budget ino. Mwaka muhituku wa kigina ri wa 2021 ni muigana wa ciringi trilioni 1 iria tutari nacio. Uyu ni undu mwegega. Uguo ni kuonania irima riria tukuihuria mwaka uyu besha ici ni nini ukihanania na mwaka ucio muhituku. Uyu ni undu mwega. Haya, ugania wa igoti turingithanie miaka iyo yeri. Mwaka uyu tutanyite kana ruhonge rwa KRA hamwe na ruhonge rwa kigina guku bururi-ini kigina kire besha iria itanyite gukorwo ikiungania muigana wa ciringi trilioni 2 igukorwo iri nyinga ingi ukihanania na mwaka ucio ungi wa kigina iria cionganio na muigana wa ciringi trilioni 1.9. No ningi tukeyuria atiriri angikorwo
kuma mwaka muhituku murimu wa COVID-19 ni ukoretwo kundaretie biacara urihi wa igoti ugika ikuruka ni gukorwo ni gicudi kinuno kia andu mabutiro mawira biacara imwe igithira kaimana ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ni gukorwo rukihota gukinyia itanya ria ruo ria kungania igoti na kuri na biacara imwe cikurukite iri igigakwo kaimana na kuria kungi andu makabutwo mawira kiuru kiuria ndirakuria tumenyekana ruhonge rwa KRA ni rukorwo rukihota gukinyia itanya riu turore ungania wa igoti turongorerie muno makiria mwaka ucio twako twarikia wa 2020 turingithania na mwaka ucio ungi wari hau kabere wa 2019 ungania wa igoti wahanaga ate gukinya mweri wa Dithemba mwaka muhituku wa 2020 na muigana wa ciringi bilioni 800 na milioni 100 iria cionganirio ihinda otariu mwaka uri wari hau kabere wa 2019 ri ni mugena wa ciringi bilioni 912 na milioni 100 iria cionganirio uguo ni kuonania ni twaika ikurukirie hari ungani uyu wa igoti uhoro uyu iruothe tugikimenya warehirwo ni murimu wa COVID-19 kuma mweri wa gatatu ni tuko tugigucorera mbica ya mwaka ucio uria wahanaga hari ungani wa igoti uri wothe kuma mweri wa mbere nginya mweri wa muthia kuma mweri wa gatatu nirio wonjoria biacara undu ucio kihutia utonga wa bururi wa Kenya na hau niho igoti rianjiririe guikurukira na nikio irima riri rironeka riri inene uguo na ririkana mbeca ici cia ungania wa igoti hau niho thirikari ikoragwo ikiruta mbeca ririkana thirikari ndiri mbeca ciayo thirikari kirekaga ni gukomba mbeca nitugutararia mukombere na njira itari ate ni komba kuma mabũrũri ma nanja na ni komba guku bũrũri-inĩ gakomba kuma kuri mabengi kana nginya andu kiumbe guku bũrũri-inĩ kuhitukira nyamu ciitagwo bonds ugakombera thirikari mbeca thutha wa miaka 5 kana 10 mbeca icio igacoka ciina mbeca ingĩ iguru kana marĩhi ma njorera hari ngombo iria wahe thirikari icio nicio mbeca iria thirikari ikoragwo ikihũthĩra kuhorania mitata yothi wa na mbere mishara gatagati ka indo ingĩ ta icio uguo tũngĩaga kũrĩha igoti thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kuhũthĩra tũrore ũhoro wĩgiĩ ngombo mwaka ũyũ tũkuoya ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 937 nĩ tũgũika ikurukia kuma mũigana wa ciringi trilioni 1 niki kiratuma thirikari itacokia ikinya rĩrĩ nĩ gukorwo ruhonge rwa uheani wa kigina niruo IMF uria rukorwo rukiheana mbeca kuri mabũrũri maria marathi na mbere na gukura mabũrũri maya mari muno makari gĩtarũ-inĩ kia Africa na gĩtarũ kia Asia niruo rĩte bũrũri wa Kenya atirĩrĩ ngombo cianyu kana thirĩ wanyu ta bũrũri kana mbeca iria mukoretwo mũgikomba kuma mabũrũri ma nanja ni murathi na gĩkĩro kia igũrũ muno na mbeca ici ikoretwo ikiongerereka kuma mwaka wa 2013 ruhonge rwa IMF ukira bũrũri wa Kenya unyihanyihie ngombo iria tukorwo tukioya nanja ucio ni undu umwe uria twerirwo ta bũrũri ni ruhonge rwa IMF undu uria wa kerĩ twerirwo ni mwaka muhituku riria thirikari yanyihirie magoti ma VAT igoti riria riarutagwo ni kambuni kana riria rĩoĩkaine ta corporate tax thirikari ikinyihanyihia igoti riu iri ta njĩra ya kuhoroheria andu murigo wa uria warehirwo ni murimu wa COVID-19 ruhonge rwa IMF rukiuga mutingihota muri ta bũrũri wa Kenya guthie na mbere na kunyihiria andu igoti na mwena thire na gukunja na ni mukubatara guthie na mbere na gukuria utonga wa bũrũri wanyu undu ucio niguo uratumire mwaka uyu turi wa 2021 thirikari iuge ni gucokia magoti macio o haria marari nigetha tuthie na mbere na kuriha magoti macio o uria marari hari mabũrũri ma gĩcigĩrĩra kia Africa irathiro mwaka ucio muhituku no bũrũri wa Kenya tu warengeire aika muingi waguo igoti nigetha mahote gwitiria murimu uyu wa COVID-19 uguo na magoti macio makirengagwo na tukiragwo ni ruhonge rwa IMF tucoke haria turari nigetha tuhote guthii na mbere ta bũrũri urari undu mwega kumenya ati no ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya turarengeirwo magoti macio kiringithania na mabũrũri maria mangĩ turigainie haha niho uhoro ri gaka niko gaturuka uhoro thiri uria bũrũri winaguo kuringana na bengi nene ya bũrũri wa Kenya ni muigana wa ciringi trilioni 7.2 thiri ucio ni maita meri ni makiria maita meri ma budget iria ikorwo igithomwo mwaka uyu turi wa kigina no ninge thiri ucio gayanitio maita meri hena ngombo iria tukorwo tukioya nanja iria ikinyete muigana wa ciringi trilioni 3.7 na hena ngombo cia guku bũrũri-inĩ ici cia guku bũrũri-inĩ
ikoragwo ikioyo kuma kuri mafengi. Haha nĩ maũndũ merĩ makoragwo makihanika. Rĩrĩa tuoya ngombo ici na njari, thirĩ witũ ta bũrũri kũrĩ mabũrũri marĩa mena kũu nja nĩ ũnenehaga mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmaga rĩu mbeca iria tũhota kũngania gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca icio tũkageria kũrĩha thirĩ ũyũ ũrĩa tuoire na nja. No ningĩ thirikari ĩngĩtua itua rĩa gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ kombe mabengi-rĩ, nĩ ũndũ mwega, no ningĩ gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ nakuo nĩ kũrehaga thĩna ũngĩ wĩho. Thirikari rĩrĩa yathiĩ gũkomba mabengi gũkũ bũrũri-inĩ, kĩrĩa mabengi mekaga-rĩ, mehagĩrĩra niĩ nawe na kambuni cia andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ tũkaga gũkomberwo nĩ bengi, tondũ ndĩrona arĩ wegega gũkombera thirikari nĩ gũkorwo ona twakombera mũcoki-rĩ ahota kũremwo nĩ kũrĩha mbeca ici, kana tũgiane nake kana tũgucanie nake na tũtingĩenda ũguo tũrĩ ta bengi. Ũguo nĩ wegega ithuĩ nĩ tũgũteithĩka mũno makĩria tũkombeire thirikari gũkĩra tũkombeire mũcoki kana mũndũ ũngĩ kĩũmbe kana kambuni cia andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo kĩrĩa thirikari ĩkaga kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna nĩ kũiganania mbeca iria irakombwo na nja, tũtigakombe na nja mũno na tũtigakombe gũkũ bũrũri-inĩ mũno, nĩ kũiganania maũndũ macio merĩ. Ũcio nĩguo thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa tiririoni 7.2. Thirĩ ũyũ nĩguo tũkoretwo tũkĩgweterwo nĩ rũhonge rwa IMF tũkorwo tũkĩrũnyihanyihia. Tũrore rĩu ũrĩa tũrahutirio mwaka mũhĩtũku nĩ mũrimũ wa COVID-19 mwaka wa 2020. Tũkũgayania mwaka ũcio na maita matatũ kana kuota ithatũ. Kuma mweri wa Januari nginya mweri wa Kana-rĩ, ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ wakũrire na gĩcunjĩ gĩa 5.2. Ririkana harĩ mĩeri ĩno ĩna ya mbere-rĩ, mũrimũ wa COVID-19 ndwaingĩrĩte, ona gũtuĩka nĩ waingĩrĩte mweri wa gatatũ ndwanyitĩte thing'a, ndwanjĩirie kũharagania biacara na ũtonga wa bũrũri, na nĩkĩo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbere kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2020 no rĩo tu bũrũri wakũrire, tondũ kuma hau tũgĩikũrũka nginya mweri wa gatano gũkinya mweri wa kanana-rĩ, ũtonga wa bũrũri ũgĩikũrũka na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa 5.5, waikũrũkire gũkĩra gĩcunjĩ kĩrĩa wakũraga nakĩo mĩeri ya hau kabere. Haha nĩho ũtonga wa bũrũri, na haha nĩho rĩu biacara nyingĩ ciaharaganĩire, haha nĩho andũ mabutirwo mawĩra, haha nĩho biacara imwe ciathirire kaimana ũndũ itarĩ ciacoka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Haha nĩho nginya thabarĩ, ng'endo, agendi arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ mambire makĩrũgamio, thabarĩ ciothe ikĩrũgamio, mawatho ma curfew marĩ maingĩ, ũkui wa matatũ ũkĩnyihanyihio ũguo, matereba na ene ngari magĩthondeka mbeca nini nini. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie bũrũri na gĩkĩro kĩnene mũno, nĩkĩo ũtonga witũ wagũire na gĩcunjĩ kĩa 5.5 harĩ igana. No ningĩ ũrĩa twathire tũgĩikũrũkaga tũgĩkinya mweri wa kenda gũkinya mweri wa Dithemba, ningĩ bũrũri witũ ũkĩanjia kũhana, kana ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũkĩanjia kũhana tũrambata igũrũ, ona gũtuĩka ndwanjĩrĩirie gũkũra-rĩ, no kũgwagwaga, no ningĩ no watigire kũgwa na gĩcunjĩ kĩa 5.5 ũkĩgwa na gĩcunjĩ kĩa 1.1. Na nĩkĩo thirikari yaugire ĩgĩcokia magoti marĩa yacokirie, thirikari yo yakiugĩra ĩratuire itua rĩu nĩ gũkorwo rĩu ũtonga wa bũrũri nĩ watigire kũgwa na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa wakũraga hau kabere, no ningĩ nĩ twatindĩkagĩrĩrio mũno nĩ honge cia ũheani wa kĩgĩna kuma mabũrũri ma nanja, no thirikari yakiugire yacokire magoti macio tondũ maũndũ nĩ maroneka ta maracokereria. Na mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021, Ukur Yatani nĩwe minista wa kĩgĩna ugĩte mwaka ũyũ na ũtonga wa bũrũri ũgũcokorwo haha, ndanauga ũgũkũra na gĩcunjĩ gĩa 5.2 harĩ igana, no araugire ũtonga wa bũrũri nĩ ũkwanjia gũkũra mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021. Tũrore makinya marĩa thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkinyũkia ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria kũrurumũra bũrũri. Wa mbere nĩ gũteithĩrĩria biacara nini gũkorwo igĩcokereria. Thirikari ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi bilioni 930 iria cigũkorwo ikĩhũthĩka gũteithĩrĩria biacara nini gũkorwo ikĩyũkĩrĩria, igũkorwo igĩteithĩrĩrio na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩ gũkorwo na ngombo, nĩ gũkorwo igĩteithĩrĩrio na mbeca nĩgetha ikorwo ikĩhota kwĩyũkĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩtanyĩte gwĩka nĩ kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra itugĩ 4 cia thirikari ya Jubilee. Itugĩ ici nĩ irĩkũ? Nĩ waki wa iganda ici ririkana nĩ ikwandĩka andũ aya mĩcara ĩrĩa mekuona nĩ mekũinũka marĩhĩre ciana thukuru, mwene thukuru akona mbeca, kana mbeca ici ihũthĩke kũgũra irio, ũrĩa ũrendia irio
ni kuona mbeca ona mbeca na kiarihire mwana wake thukuru mwene thukuru na kione mbeca icio na kiagurire uguo niguo mbeca ithiururukana guku bururi-ini riria kwagia na iganda nyingi o mundu agakorwo na mbeca ciake muhuko na ririkana riria wagura kindu ni urarihira igoti hari kindu oro giothe uragura undu ucio ni ukoragwo ugikuria utonga wa bururi na ikiro kinene uguo ituge ici inya cia waki wa nyumba uhoro wigie iganda kurehe irio njiganu guku bururi-ini na ugima wa mwiri undu andu megukorwo makihota kurihira ni ukorwo giteithĩrĩria muno kurihira kana kururumura utonga wa bururi ningi gwaka indo ta mabarabara mareri daraca indo ta icio undu uyu naguo gukorwo giteithĩrĩria utonga wa bururi gukura na njira itari atia ni gukorwo twa muhiano wa murimi wake twa muhiano wa murimi wa mboga uguo riria murimi aumiria mboga gwake mugunda ri mboga icio ciagerire gukinya thoko tuge thutha wa ihinda ta ithaa rimwe murimi ucio aga barabara njega kana akinya handu arimo ni gukira ruwi tondu barabara iyo ndiri na daracana uguo ni kuonania mundu uri ukugiraga mboga icio ri ndegũcigũra tondu ni icireirwo ni gukinya thoko eguthie agurire murimi ungi uyu kwendagia warimo ni guthie ni barabara guthuka kana daraca guthuka ndekuona kindu eguthie kugurira na kio ciana ciake kana kuhe mutumia wake kana kwararamia biacara yake uguo riria waigua thirikari ni iraka mareri mabarabara daraca na indo ingi ta icio iteithagiriria gukuria utonga wa bururi ni gukorwo kuma handu hamwe guthie hari hangi ni hagia raithi na ni ukuhonokia mathaa maria ungika namo undu ungi uria uguciarithia mbeca kana uria kuona mbeca uhuthire mbeca icio urihe igoti ukihuthira mbeca icio na uguo niguo thirikari yonaga mbeca cia gukuria bururi kuhitukira mitaratara itiganite uthii wa na mbere ningi andu ethi hani andu ethi na ndore mena mawathani megukorwo magiteithĩrĩrio biacara-ini itiganite gicunjĩ kinene kia muingi thiini wa bururi wa Kenya ni andu ethi uguo thirikari ingitiganiria andu ethi ona utonga wa bururi ndugukura tondu ona riria ukiri gwaku mucii angikorwo wina mahiu kana ng'ombe ri ng'ombe iria ciaku ikoragwo na iria ringi ucitiganirie ri utigwo na mitikai no ndiguteithia wamba kurumbuia iria ciena iria ona utuika ni ciaku ciothe ri ciena iria nicio utangikagira muno makiri tondu nicio irakurehera umithio ti andu ethi ndireta ng'ombe ni muhiano ndiraheana uguo niguo thirikari ona ikorwo ikihuthira andu ethi gukorwo ikigacirithia utonga wa bururi ningi thirikari cia matura ona cio ni gukorwo igiteithĩrĩrio thirikari cia matura igiteithĩrĩrio nicio iri hakuhi na andu nicio iri hakuhi na muingi cigiteithĩrĩrio kugacirithia tuthoko tunini biacara thiini wa thoko itiganite ikorwo ikigacira na ikorwo igithii na mbere kuria matura-ini utonga wa bururi ugukorwo gitura kana ugukorwo gikura kuma kuria matura-ini na riria kaunti ciothe ciakura 47 ririkana bururi wa Kenya ni umwe ciakura ire ciothe utonga wa bururi ugokira no ningi guku no kuga ni hari riu makinya maria thirikari ugukorwo igitacokia kuhitukira kwa muhiano mbeca icio twagutariria ciringi bilioni 930 iria iguteithĩrĩria kururumura utonga wa bururi wa Kenya kuringana na totadi maundu maya mothe magikwo thirikari itarĩirie kuhitukira ruhonge rwa kigina bururi wa Kenya no ugacire oni tukinya muthia taukirwo muthenya wa umuthi tugigutariria kana tugithathaura iguru rigie budget iria tanyite guthomwo mweri turorete wa gatandatu turogororia ndumiriri cigana na mbere ya turikiriirie hari mundu uria twawanjiko arauga arandika kuma Kirinyaga arauga ona tungikorwo na budget ithaka atia angikorwo kwina ungumania guku bururi-ini utire hindi mbeca ici mwatariria igatuteithia kana itukinyire ni gukorwo ungumania niguo utucokagia na thutha hari mundu wandika ndumiriri iguru rigie report tukureheirwo ni Haron Njoroge wa Maina na ena riendekithia arauga atiriri mundu akua o uria gukoragwo na certificate ya gukua ri niyo death certificate kabuni ciothe cia thimu na mabengi mothe maria mundu ucio aigite mbeca ona mo makamenyithio nigetha mbeca iria ciothe atiga cimenyithio andu ake nigetha itikaiyo haya hari mundu ngiorauga ona gutuika ithu turita bururi wa Kenya ni ithu tukoragwo na budget iria nene thiini wa mabururi maria turigainie namo uthii witu wa na mbere ndungiringithania na mabururi macio mangi ni moyaga undu no ritu gutukira niki gitumaga tukorwo tugikomba na nja na guku bururi-ini
na guku bururi ni kuroneka kwa muhiano mbeca cia BBI kai mbeca icio itangiongererwo thiini wa budget nigetha tutigathie gukomba kuma mabururi ma nanja mundu witwo Mwaniki kuma Nairutia guku ni thiini wa kaunti ya Laikipia hari mundu uretia namba ya mwambo wa murimi hari ungiuruga haha tukirikiriria Gatwiri garuga radika kuma bypass garuga na arikorwo thirikari no ihe muingi wa bururi wa Kenya gitio ati twari ha igoti igatigirira ni twatafanirio mitatara yothe yothi wa na mbere barabara citu cia kwo tuheo mai na gutiri hindi tugaturwo ni kuriha igoti ngaro cia mwanya ni ndumiriri cianyu icio hau no tukinya muthia mohoro maitu na nginya taukirwo ngia no tukumwega rucio ni muthenya ungi gitago Muriuki wa Mucoki tuma hamwe na Njoki Chege thiini wa metha itu yo tauri na njira ya ciiko ngia no tukumwega.